Hihi nĩ ũrĩ kĩrema na wakĩona gĩkũririkanagia kĩ? Matĩna manini kuma barabara-inĩ ya Kenyatta Road gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, turacemania na Grace Wangari ũrĩa wũiyũirwo nĩ irema mwĩrĩ na iria itagĩte o karũgano egũtũra aririkanaga. Makĩambia kũhũra makĩnjĩraga ndute cabi na nĩ maingĩrĩte na andũ angĩ mohete bĩngũ na angĩ arĩ matarĩ na bĩngũ. Andũ acio mambia gũ-complain nĩguo mahingĩrirwo karumu ke haha gatarĩ na andũ makĩambia rĩu kũhũra ndĩ ika. Wangari nĩ mwendia wa njohi kĩrabu-inĩ gĩa Tusker na nĩ atarĩirie ũrĩa ahobanĩirio nĩ maabitha a borithi nja ya wĩra wake na hau makĩrika kũmũrumia mbara ya gĩthigithanio thutha wao gwĩcirĩria nĩ njohi endagia. Ngĩambia kuga mbu ngĩmeraga ona kaba tũthiĩ gwakwa ngĩre cabi gĩũke ndĩmahingũrĩre. Makĩnjũria kana gwakwa kwĩna njohi ngĩmera gũtirĩ, makĩnjũria kana kwĩna mbombo ya keg ngĩmera gũtirĩ, makĩnjĩra basi matirathiĩ kũu nĩ gũbunja mekũbunja counter. Wangari atarĩirie ũrĩa maabitha ya aregenyũki mamwathire ahingũre kĩrabu na thutha wake kũmera ndakuĩte cabi, maabitha ya magĩtua mũrango na makĩruta njohi ĩrĩa yarĩ thĩiniĩ, ĩrĩa Wangari augĩte yarĩ ĩtuĩke ũira ceceni-inĩ ya borithi ya Juja ĩrĩa Wangari atwarirwo. Kĩgaganyũra counter nginya kũndũ mathũkirie nginya mũrango, makĩhingũ mũrango kuburi ĩgĩtuĩka yatuĩka makĩnjĩra nyingĩre thĩiniĩ njĩkĩre njohi rĩti-inĩ nginya icio ciĩ fridge. Ongĩkĩra rĩ nao makĩndeithia gwĩkĩra. Ũcio mũthigari ũmwe akĩnjĩra nginya kwanyandĩkĩra nĩ ngwendagia manuthu, akĩoya njohi imwe agĩitaita agĩcitiga ciĩ nuthu. Kũringana na amwe a aikari a itũra rĩrĩ na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ nĩ atĩ borithi nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa maugĩte ũratũma maikare na hahũ, kuona no hĩndĩ o yothe mũndũ ahithũkĩrwo ona atarĩ na mahĩtia. Nikamuuliza kuna sheria kweli ya kupiga mtu, kuna sheria inasema umpige mtu? Ndio sasa matokeo yake wakaanza kunigonga. Hakuna sheria inaweza. Sasa wakataka kunipiga makofi, nikamwambia hiyo kitu haiko, sababu hakuna sheria ya kugonga mtu, unaruhusiwa unikamate unipeleke police station. Gũkĩrĩ ũguo Wangari arahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmũteithĩrĩria gwetha kĩhoto gĩake, kuona kwa ihinda rĩrĩ ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra kũringana na ndũndio iria atũngirio, akiuga we ndarĩ na itanya rĩa kũhingũra kĩrabu no athiĩte kũrora wĩra wake o ta ahũri biacara arĩa angĩ. Rĩu thigari icio nĩ ciathiĩte ikaoya nginya mathiĩte makoya P3 na nĩ ndamahũrire. Rĩu ngĩoywo fingers nĩguo nderagwo atĩ niĩ nginya ngwandĩkĩrwo robbery atĩ nginya nguohwo mĩaka 25. Oho nĩ ũrĩtie maabitha a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, akiuga o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩake gĩa kũheo kanya ga gũthikĩrĩrio atanatuĩrwo cira. Mũndũ ũcio rĩ nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo na no binadamu ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, agakua mũndũ ta mũndũ ũrĩa ũngĩ na atige kũigĩrĩra mũndũ maũndũ. Wakora mũndũ agĩka gĩko uga nĩ eka gĩko, no tiga gũkora mũndũ ũkamũigĩrĩra ũkĩenda kũrĩa mbeca ciake atĩ he ũndũ areka. Grace Wangari aroria kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo, kuona nĩ kĩagararĩtwo nĩ maabitha a borithi arĩa kwa ihinda rĩrĩ mamũrumĩtie mbara ya kiundutho. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Kenyatta Road gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Njũgũna.